yakwa rĩa mbere gũka gũkũ. Hamwe icio narũgamĩte Dubai, no rĩu ũmũthĩ ndĩ gũkũ. Rĩu nĩgĩtiga kĩnene. Ona kũnyua njohi ĩkamerũka nĩ tha. Kana itiguo. Nĩtuwega tũinanĩtha. Nĩwega tũinanĩtha. Ĩra ũcio mũriganĩtie ũkwandũrĩtwo mũno rũgama. Twende DJ, twende. DJ.
Thank you. This is DJ Box. Wapi makofi ya Karago? Hora Karago hora. Na tumwire athi ageithie Wairimu niguo. Na mwana wa Wairimu. Na Karago. Athi amwire atia. Yes. Na rasio kore mega. Karibu sana ndani wa kirafu. Ndio itakuwa SNL. Nani kucokaria Ngai ngago tondu. Adaona vio nema nemo nyuaga. Ate radio gida. No, geithia kinya Maina. Nego mo geithia muno. Ate geithia ugi. Ate o. Maina. Nego geithia Maina, geithia Wairimu. Geithia Macharia Gole. Pia kana gukwina andu a Murang'a, watu wa Murang'a hoi. Ngoro yakwa nĩ ikenete mũno. Ngwenda nĩgetha njokerie my friend. Geithia Anita. Ona Anita nĩ ngũmũgeithia na ũngĩ. Ngĩmwĩra arathimwo. Aya, thengio nĩ kũnyitagĩrĩra. Ĩtiguoi. Nĩ ndĩmwendete mũno. Mwanake ũyũ gwĩtwo Waithaka wa Njĩrĩ. Mwanake ũyũ gwĩtwo Waithaka wa Njĩrĩ. Ithuĩ tũrĩ tũhĩĩ. Ate tũrĩ kĩ? Tũrĩ tũhĩĩ twathomaga Sunday school ĩmwe. Kanitha wetagwo Church of Prophet Kagio-inĩ. Twatuĩka brigade tũgĩthoma onake kanitha wetagwo Church of Prophet Kagio-inĩ. Twatuĩka ayuthi tũgĩthoma nake kanitha wa Church of Prophet Kagio-inĩ. Rĩu haha okire kũgimarĩra akĩndiga kanitha agĩũka gũkũ mũkoragwo. No ndauga tondũ nĩ mũrata wakwa nyendete na nĩ wa kũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ. Nĩngũka kũmũsupport. Niaka ndakĩhĩtia. Watu wa Murang'a hoi. Wapi kelele ya Waithaka wa Njĩrĩ? Na nĩ ũmũthĩ koge. Ona wahetha ici ndĩrainũka. Ngũikara gũkũ nginya Waithaka arĩrĩkie.